rara ni undu wa muingi uria wikinyitie na njira nene kiharo-ini kiu koguo athi aria mauma na thabari JKIA morio mambe kuhorera ni makorwo magitumirwo ndumiriri merwo riria maguthie tondu namba ya andu aria magwikinyitie kwamukira mwiri wa Raila ni yagikorwo inene muno na yagitoria maabitha a borithi no ende ihinda-ini riri mwiroreri tukwamba kurora kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria mwandikito wa mohoro Gishimo Joseph ehandite sheba niguo ikorwo agitutariria na gutwiroria maundu mahuana mwena ucio na makiria ni thutha wa kamiti ya kuhariria mathiko guthamia mihango ya kuona mwiri wa Raila kuma bunge ya bururi ginyagia kumwena wa Kasarani. Gishimo agikorwo nurajigwa na njira igwete tutaririe kana andu ni manjiriirie gwikinyia na oho twire mihango ya kugacirithia ugitiri ihuana atia kiharo-ini kiu gia Kasarani. Thegio muno kitoro ndumwe na ikua mwena uria ungi wa studio muthenya wa mothe ni ndugamite kiharo-ini gia Moi International Sports Center kana kiharo-ini gia Kasarani kuria thutha wa mogaruruku maica ikuhe gwa gukorwo gugituika ati mwiri wa Raila Odinga ugukorwo ukirehwo thiini wa kiharo giki ni undu wa kuonwo na ni ungirora inegene riu uraigua kwina ndege cirathiururuka thiini wa kiharo giki tie mwe ino ne ya keri iragikorwo igithiururuka na ugitiri ni mwikire na njira nene hau kabere ni twagikora maabitha a borithi magikirwo uria megukorwo magika mitaratara yothe na ndagikeno kiharo ni kiambitie kuingira andu ndiwe mamenyire atia no tuma kuria cikaro-ini cia bunge nja wa bunge twagikorwo tukigua ati megukorwo magiuka guku na twagiuka twakora andu guku ni mehariirie na mokite na njira nene thaici uguo hena ndege irathiururuka thiini wa kiharo giki gwiciria no kunyabara uria maundu makihana riu ni kuga ati mwiri wa Raila Odinga ugukorwo kionerwo kiharo-ini giki gia Kasarani thutha wa kuria bunge batoni ya andu ugukorwo ikibunjanga migiko yothe ya borithi yathie nja wa bunge na riu mona ni gugukorwo na maundu maingi muno makiria muhuri wakwa wa mbica Karuga angikuonia tu kwa ndagika imwe uria kiharo giki kihana mehariria ni marathie na mbere andu ni mambitie kuingira maabitha a borithi ni mehariirie wega na njira nene na magagithie na mbere na kugitira kumwe gwa kuria atongoria bata megukorwo magiikara muingi no urathie na mbere na kuingira na ningi ni tukionete maabitha borithi kuma honge citiganite meguku na kia NYS ni magikorwo nao makiingira ni undu wa gukorwo magithie na mbere na kugiriera muingi uria ugukorwo giuka thiini wa kiharo giki ni turona maabitha nene a thirikari Adamson Bungei akiuma guku ni tukwaraniria nake hau kabere na atwira ati no gwibanga marebanga marona guku nikuo mihango yothe igukorwo ikihanikira. Adamson Bungei niwe regional commander wa county no ya Nairobi na niwe wagikorwo agitwira ati mehariria mothe mekurehwo kiharo-ini gia Kasarani muingi ni wambitie kuingira kuri nao megitine mwena wa nja tukiri na andiki agiaitu matongoretio ni Gatete na ithuĩ tuguku kiharo-ini thiini nikuo turerorera uria maundu magiikarite na ni undu utauma mubangire tondu na nginya ngirora ni hingo kurahata ni hingo mehariria marathie na mbere ni hingo indo ciraigwo wega ni hingo maabitha a borithi marabangwo wega guku thiini wa kiharo giki gia Kasarani na muingi uyu ndigwiciria energy ria menayo te guthira tha ici uguo energy ria menayo ihana gukorwo igithie muno makiria marauga no nginyagia mariona mwiri wa baba Raila Odinga kuma kuria kiharo-ini kia JKIA gugiuka uguo nginya guku kiharo-ini gia Kasarani na kuria muingi urathie na mbere na kurumanirira na ni turigirwo muno uria maramenya tondu twi nja wa bunge ni tuiguira makiuga ati baba riu gwatuika no nginyagia athie mwe kwa mwe ginyagia kiharo-ini gia Kasarani. Ndona atongoria bata mwena uria Karuga magigithie na mbere na kuingira thiini wa kiharo giki uguo ni kuonania mibango no ithiete na mbere haria marakiingirira ndingigikinyia hinya wa maitho wega kiti na ikua no ni atongoria maragithie na mbere ni undu wa mibango ugitiri wa atongoria aria megugikorwo magiuka kiririkane ni Raila Odinga ni egugikorwo akionwo muthenya wa umuthi mbere wake gugithikwo muthenya wa Kiumia na
nĩ thikũ ithatu cia wĩra mũnene mũno makĩria. Nĩ maabitha a borithi a ũgitĩri arĩa megũgĩkorwo makĩheana ũgitĩri kũrĩ atongoria a bata arĩa megũgĩkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. Na nĩ mũthenya ũroneka oro ũndũ ũmwe na Ikua ũgĩkorwo ũhana kũraiha tondũ kũrĩa mbunge-inĩ angĩkorwo nĩ matua itua mwĩrĩ wa Raila Odinga onerwo kũrĩa mbunge-inĩ, andũ makĩria hinya na nginya twarigwo nĩ atĩa tũngĩka. Kwoguo nĩ maũndũ itua rĩao rĩngĩ rĩa gũka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani to gĩkĩrĩ kĩgitĩre, kĩna ngĩti, maabitha a borithi marũgama ngĩti-inĩ nĩ mekũgirĩrĩria andũ kũingĩra. No kũrĩa mbunge nĩ tũkuonete mekũhambĩte nginyagia ngĩti-inĩ cia mbunge makĩenda kũingĩra. Mĩgĩko ĩrĩa kũigĩtwo ya borithi makorwo makĩeheria, na kwoguo no mwambĩrĩrio tu tũragĩkorwo tũkĩona rĩrĩ andũ magĩetereire kũhurũkia njorua ĩno na former Prime Minister Raila Odinga. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ makihana mwena ũyũ wa Kasarani. Namba ya andũ ĩrathiĩ na mbere yongererekete. Ũririkane Kasarani ĩkuhanĩrĩirie na icagi ta Dandora, Babadogo, Rakisama, Kasarani, mwena wa Roysambu, mwena wa Kahawa West. No na arĩa mauma taũni maugire atĩ twĩragwo na ihenya kana nĩ Kasarani twambie gũikũrũka magũrũ. Ona ithuĩ tũgĩũka nĩ tuokania na amwe ao arĩa magĩkorwo magĩũka gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, tondũ mĩhang'o kũrĩa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi yothe ĩgũthiũrũrũkĩirie ciikaro cia mbunge, na ahũri biacara arĩa magĩkoragwo maigĩte mawĩra aingĩ nĩ mahingĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na kwoguo mĩhang'o yothe ĩgũkoretwo twarĩtwo harĩa nja wa ciikaro cia mbunge. Maigua ũguo atĩ kũrokwo Kasarani moha mĩrigo na angĩ marĩo njĩra marathiĩ na mbere na kwĩyongerera. Tũkũingĩrĩte gũkũ tũrĩ a mbere gũtarĩ mũndũ, tũrĩ ona maabitha a borithi, no thutha wa ndagĩka ithano andũ makorwo makĩingĩra imumu na arĩa marathiĩ na mbere na kũingĩra. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo maikarĩte mwena ũyũ wa Kasarani, na ningĩ tũkĩmũmenyithagia ũrĩa gũgũkorwo. Ndakwĩra hau kabere kwĩ ndege igĩrĩ ciakorwo cigĩthiũrũrũka kĩharo gĩkĩ, no meharĩria hihi na kũragĩtuĩka rĩngĩ Prime Minister rĩngĩ akĩhota kũrehwo na ndege. Kwĩ igĩrĩ ciakorwo cikĩnyabara ciagĩkorwo cigĩthiĩ na maabitha a ũgitĩri. Rĩu nĩ aingĩ mũno makĩria kĩharo thĩiniĩ. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra kĩharo thĩiniĩ, no kũrĩa gũgĩikaragwo gũkĩrĩ na andũ aingĩ, na no ũrakĩona atongoria nĩ mambĩrĩria kũingĩra thĩiniĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani magĩtongoretio nĩ maabitha nene a borithi nĩ ũndũ wa meharĩria. Na ningĩ no kwĩharĩria mareharĩria. Aya nĩ maabitha nene a borithi arĩa maragĩthiĩ na mbere magĩtongoretio nĩ Adamson Bungei, arĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩka meharĩria mega ma ũrĩa gũgũkorwo. Na karũga kũringana na mbica iria aragĩkuonia nĩ atĩ nĩ mũbango woka hinahi. Nĩ ũrona thigari cia nguo na citarĩ na uniform, na nĩ ũrakĩona thigari ciĩ na uniform. Nĩ ũrona NYS, kwĩna jeshi, honge ciothe cia borithi cikĩrĩ gũkũ, na kwoguo nĩ mũbango ũtarabangĩtwo. Kwoguo nĩ mũbango nginyagia maabitha a ũgitĩri maragĩbanga na ihenya mũno na ũbacĩrĩri mũnene mũno, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe wagĩkorwo ũkĩhĩngĩcana mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩtanywo atĩ Raila Odinga nĩ egũgĩkorwo akĩrorerwo na njĩra nene nĩ aikari, na marakiuga atĩ gũtirĩ hingo kũngĩkinya atĩ nĩ mekwaga kuona mwĩrĩ wa Raila Odinga. Kwoguo no hingo tũreharĩria mwena ũyũ ũngĩ naguo meharĩria mahema na kĩ, na harĩa Raila egũgĩkorwo agĩkĩigwo kũrĩa mbunge-inĩ nĩ gũgwĩkĩtwo meharĩria. No rĩu nĩ ta kuga atĩ mambĩrĩria werũ kana mekwambĩrĩria werũ mĩbango ĩno yothe, nĩ kuga mĩhang'o ĩno yahota gũikara mũno makĩria gũkĩra ũrĩa andũ maragĩtanyĩte mathaa marĩa ararĩonwo nĩ mbunge-inĩ, mathaa marĩa ararĩonerwo kũrĩa mũciĩ wa kũiga mĩrĩ wa Rii. Kwoguo nĩ maũndũ tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra. Kate na Ikua, reke nginyie hau, no ũngĩgĩbatara gũgĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra mbica ici, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ndagĩka o yothe ĩrĩa mareyumĩria. No tũgũkũmenyithia ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere magĩikaraga. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph kuma mwena wa Kasarani. Thengio mũno Gĩcimo Joseph nĩ gũtuĩka maitho maitũ mwena ũcio, na no tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi nĩ atongoria arĩkũ acio magĩkorwo magĩkinya, na oho nĩguo tũkĩmenye kana mũtongoria mwĩrĩ wa